Kahane mother Teresa Keithana gĩengĩ catuku tenderesa Wikendi handũ ha mũgithi ngathiĩ keca no ndingĩhota kĩongo kĩahũrwo mbeca nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa ngaigua ndĩ freshi ta maĩ ma ndaka-inĩ mutumie nyumbe na ndaya mĩeri 5 nyumba ndirĩhĩte ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 5 Feithi karacoka cukuru Jumatano na mwarimũ aretia ngiri 15 nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa ngaigua ndĩ freshi ta maĩ ma ndaka-inĩ biacara yakwa ndĩraigĩte rwecabu ndĩrarokire ho gakuhĩ ndĩroiga mbu ndĩramomoreirwo na ndinerwo sababu ndĩrarigwo Kenya kandĩari shababu nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa ngaigua ndĩ freshi ta maĩ ma ndaka-inĩ kwenda gwakwa andĩtũ nĩ kwaga wĩra wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ũyũ wa gwetha wĩra ngengũtũme kĩama wendani wa matinga ũmerethu na ithuĩ nĩ tũrenda mawĩra nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa ngaigua ndĩ freshi ta maĩ ma ndaka-inĩ